O muthenya mathaa-inĩ ma kiroko murimi wa kahũa arokaga mũgũnda gũtungata thahabu ĩno njirũ nĩguo arĩe wega ehumbe na ciana ciake ithome, no ũrĩa mũrĩmi aretungumania gũtirĩ umithio arona no gũtuĩka ngombo ya kahũa na tũrĩa nĩme. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ Kariuki wa Njĩrĩnga maugĩte kahũa nĩgatigire kũmaguna amu no andũ anini tu makoretwo makĩguna na thithino ya arĩmi. Ũngĩrora arĩmi a kahũa rĩ nĩ agiĩki. You see? Ciana ciao itirathoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, matirarema kahũna, nguo ndangĩgumba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kariuki augĩte mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku arĩmi a kahũa nĩ maneanire mendekithia mao kũrĩ arĩa warĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya marĩa marĩ ma kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ĩno, nake Munya akĩmaneana kwĩ mbunge ya bũrũri marĩrĩrio na mahĩtũkio kĩwatho, no nginyanagia ũmũthĩ matirĩ mahĩtũkio. Nĩ kũrathio mbunge maũndũ arĩa Munya abawandĩte matuĩke nĩ megũthengio nĩ gũkorwo kwĩna hinya gũthengia katerũ cicio, tondu it was a recommendation na recommendation iyo tũirekomeirwo mbunge na rĩu icokete ĩgatwarwo mbunge gũtuĩke thengio. Ngwĩciria arĩa matũrĩte mamĩkomeire nĩ wega kwaria ma arĩa matũire mamĩkomeire nĩ marakenire mũno ĩngĩtuĩka no ĩthengio. Rĩtwa Cartel kana tũrĩa nĩme nĩ rĩtwa rĩkoretwo rĩkĩiguĩka mũno ũrĩmi-inĩ ũyũ wa kahũa, arĩmi makĩrwo nĩo makoretwo makĩrĩa mbeca ciao, no gũtirĩ mũndũ gwetaga tũrĩa nĩme aya nĩa. Gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Cartel na matigae kũhũthĩra rĩtwa Cartel. Let them mention a person ũyũ. Akorwo arĩ Mr. Kamau, Mr. Chege, Mr. Nierwe nĩ worathũkia kabũa. Na nĩ mami ũyũ na mũthirikari nĩ miũĩ. Na ngwĩciria rĩ kuna andũ maragĩrĩria kũgitĩra mĩkora ĩyo. Nĩ igerie mũno ĩtũthengerie mĩkora ĩyo. Rĩu arĩmi aya maugĩte ihinda nĩ ikinyu magwetwo na marĩtwa kuona kahũa nja wa bũrũri gakoretwo gakĩendio thogora wa igũrũ, no mũrĩmi we akoretwo akĩamũkĩra marĩhi ma igoto. Just count from 2000 mũrĩmi akinyĩrwo nĩ igana rĩrĩ. Ona matikorwo marĩte mũno mũrĩmi akinyĩrwo nĩ mau matano. Magana matano mangĩkinyĩra mũrĩmi angĩteithĩka mũno na bũrũri ũyũ witũ kwanza ũyũ wa Kirinyaga gũkũ gwitũ no kũgarũrũke. Lakini unajua hii makatel na hii watu mabroka ni watu wako na ujeuri mingi na ni watu wako na ukora mingi, wanaweza kuzungusha mawaziri. Ndio nikamwambia wewe Deputy President, rungu yako ndio ile kubwa, tandika hii watu. Mwaka ũyũ thogora wa kahũa thoko-inĩ wahota gũcoka thĩ kumana na gũcenjia kwa rĩera, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie kahũa kaingĩ gũitĩka, arĩmi makiuga ona ndawa iria makoretwo makĩhũthĩra itikinyanĩire ikĩro. Ndawa iria twakorirwo tũkĩnengererwo kana tũkĩreherwo ndawa nyingĩ itiakinyanĩire ikĩro, tondũ korwo nĩ ciakinyanĩire ikĩro nĩ ingĩahotire gũtiria kahũa kau gatige gũitĩka. Rĩu arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũkorwo ĩgĩtacũkia makinya marũmu ma kweheria tũrĩa nĩme sekta-inĩ ĩno nĩguo mũrĩmi wa kahũa akorwo agĩkĩra mbeca mũhuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.